We have got goons from the NASA Commission. Nĩ mbica ciandĩkia mohoro magĩtharĩkĩrwo nĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya NASA mũcemanio ũrogũtabanĩtio gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kĩama kĩa Wiper gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩno, mwandĩki wa mohoro wa ceceni ya TV ya Citizen Francis Gachuri na mũrunawe kuma NTV Jane Gatweri nĩ matũngirio haro nĩ arũmĩrĩri arĩa mauma na matũkũya. Kumana na tharĩkĩra ĩno, kĩama kĩa athũrĩmi a mohoro kuma ceceni itiganĩte nĩ makomithĩtie gĩko gĩkĩ na makoria ngwatanĩro ya NASA yethane na arĩa matabanirie tharĩkĩra ĩyo na mamaneane kũrĩ borithi. Ndũmĩrĩri-inĩ yao, kĩama gĩkĩ nĩ kiugĩte nĩ kĩgirĩko kĩnene kuona andĩki a mohoro magĩtharĩkĩrwo marĩ mũcemanio-inĩ wa ngwatanĩro ya NASA, na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ũgitĩri mũnene kuona kuma na atongoria nene ya ngwatanĩro ĩyo. Ningĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie ngwatanĩro ya NASA kũrũmbũyagia ũgitĩri wa andĩki a mohoro hĩndĩ ya mĩcemanio yao, kwaga ũguo nyũmba cia mohoro igomere mĩcemanio yao. Nayo ndũmĩrĩri kuma ministry-inĩ ya ũkinyanĩria na mohoro nĩ yugĩte andĩki a mohoro mena kĩhoto gĩa gĩgatiba gĩa kũruta wĩra wao matekũgirĩrĩrio nĩ mũndũ o wothe. Ningĩ Minister Mucheru nĩ augĩte ministry yake nĩ ĩrarutithania wĩra na ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ gũtabania ũthuthuria wa arĩa mekire gĩko kĩu na arĩa mekũnyitikana na mahĩtia nĩ megũtacũkirio makinya marũmu ma kĩwatho. We have got goons from the NASA Commission. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.